Nyako. Wigiriro guoko kaigwa nima. Na kuguciririo. Kwanza kugucaniriria. Tondu ningi sex ikoragwo na mwago. Ungikorwo reka urakoma na mundu. Mutaragucaniriria. Akorwo mutiragucaniriria no wayo ukorwo i dry. Tondu sex ifati gukorwo ndiraguciririo ni kadeno igihutia. Nio. Na nima ya kuhutia ukaigwa yes. Tondu mundu urakuguciriria kuigagirira guoko uguo. Akoigirira uguo ukambia kuigwa mwiri no ambia gukira ta mutumia ukaigwa kaundu mundu igwaga uguo ngathio na hau kenda kiundu we kiundu fani githinya ku kihokia muthemba so that is excitement na excitement ni endekaga duha niho fundithagia andu horo wa foreplay excitement foreplay ni kiri ugwika atia foreplay ni kama muthako karia gokaga before you engage yourself in the sex action, in the act itself in the act itself andu magathakania ni tara mundu mugio magithakania tondu endo ni urine ngogegi mara muno kwanyu endo ni uguthira gikeno kia sex ni giguthira kiendaga andu magathakania na ndio murathakania ri ni andu ni mendaga gukorwo mari atheru muno tondu no ngoro riu njiguaga ta ndambia gukira ingikiswo na ngioka ko ni kiki njigue kanwa gako kana gako koraga ta refresh ni kuigua watuika so disappointed ni gutuika so disappointed haya kuna andu mendaga kuongana ciega ndarikana kaundu ndo guhoro wa kuongana ciega hena ndukoraga ni mendete kuongana ciega ndiugaga no nginya muongane kuongana kiega ni kuringana angikorwo we no uhote taru ni no uhote nake mundu wakwa ri akorwo ndari na hinya wa kunyonga ndukana muringi ahota guthi gutahikira hau Ithiri ahera burega utuherugaro akaiga ati uguo rugaro rutwaragia cia mburi twikaite ya mburi akaiga ati era buthuri wa tahikire buno eri toikurukera kau kianda tondu riri waringiriria mundu undu utari thiini wake we mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukita kuona migunda yao mwena uyu wa Matu mugunda uyu witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu ngukita kuona mugunda uyu tondu gwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukita kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo ndenda gukwira aikorwo ndwoneta mugunda uyu wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuunika ploti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place ugiruthiriria area no investment iria irathie na mbere development iria irathie na mbere area no ni class 1 guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngongu kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana ndenda gukwira atiriri aikorwo ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda ni manjirite ati aikorwo ni ukugura cash money ni 350 aikorwo ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380 aikorwo ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira mugunda uyu ti munene is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia uguo ni ugutharanwo na ihenya muno makiria take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwa ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya ndingikuhitithia ndirakwirira handu hangi guteithiriria all the best thank you very much ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni meyoko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika ona kundu kuria guothe ukoretwo githie maundu maku mothe makoretwo makigacira nguhoyagira wone wega no gacire thiini wa maundu maria mothe we wikaga kugacira gwaku ni kirathimo kinene muno muturire-ini wakwa
Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa Mbare ya Marigũ gũkũ tũmũkĩra nĩ imwe kwa imwe kumagia Golden Palm na ngũra Golden Palm nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na family na arata nĩ kũndũ gũthaka mũno. Test one day and come wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, imwe cia gũkũmakia, imwe cia gũgũkenia, imwe na cia gũgũthitũra, imwe cia andũ angĩ mekwĩitũra maũndũ hanginya ũkamaka, imwe cia gũthomithia maũndũ mangĩ ũtangĩthomithio kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo ndĩmwĩra gũkũ no kuo gũtarĩ stress, gũkũ tũtirumanaga, gũkũ twĩ andũ aiguanĩri tha, andũ arĩa mahoyaga tha cia Ngai oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya. Tũjanjagi nĩkĩo ngũra hingo ciothe ngĩona mũndũ ũrarumana gũkũ ũcio ti witũ nĩ kũhetũka arahĩtũka nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. No wega kũrikania tũgĩthiĩ na mbere tũkwĩraga mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩgacĩra terĩ ũheagwo nĩ andũ metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris maraiga mweri ũyũ wa gũkũngũĩra atumia na gũkũngũĩra aciari. Take advantage no tware mũciari waku kũndũ ta Mombasa, no mũtware Dubai, no mũtware kũndũ ta Diani na nĩ kũrĩa Mombasa, no mũtware kũndũ Mauritius, no kũndũ guothe ũngĩenda kũmũtwara nginya Masai Mara. Mavo Hill Safaris megũbangĩra mũciari waku thabarĩ, makũbukĩre mũkawa ũrĩa gũkoma, eko nĩ ũbatara tour guide, eko nĩ ũbatara ngari ĩrĩa gũthiĩ either nĩ ndege, either nĩ mũgithi, either nĩ van, mothe Mavo Hill Safaris megwĩka nĩgetha gũtiga atĩ nĩ wakorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani. Ona ũrabanga gũthiĩ December kana matukũ mana mothe megũka, arania na CEO wao nĩgetha mũgĩikie mbere na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra. No wega na tũgĩthiĩ na mbere gũthikania andũ angĩ a mwanya mũno metagwo Phone Praise. Phone Praise marakũra nĩ ihinda rĩaku gũtigĩrĩra atĩ mũciari waku nĩ akorwo agĩcera kũndũ ngũrani, akorwo akĩgĩa thimũ njega nĩgetha kuwe gũthiĩ gũcera rĩ akorwo agĩ capture moment njega. Mũciari waku no upgrade thimũ athiĩ gwa Phone Praise na mĩtaratara yothe nĩ ĩrĩkĩtie gũbangwo nĩ metagwo Phone Praise nĩgetha mũciari waku atigĩrĩre nĩ agĩa thimũ na njĩra njega. Nĩ megũ supply thimũ yaku na mĩtume kũndũ guothe ũngĩenda, either nĩ Nairobi thĩinĩ CBD na matũra marĩa marigicĩirie mathaa mana kana matano nyamũ ĩkorwo yakinya. No ngũrĩ kũndũ ta Mombasa na kũndũ ngũrani mathaa 24 akorwo ena kĩheo gĩake kuma kũrĩ we kuma gwa Phone Praise na agĩe na thimũ njega. Gũra thimũ nĩgetha ona nawe wĩigĩre kanyamũ na maũndũ macio mothe megũtuĩka moko makĩgacĩra. Karibu sana. Thank you very much nĩ tondũ wa gũkorwo kinyitane hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Anita G. By the way ndũrĩgĩte gũkũ? Nĩ njũrĩte mũno. Nĩ ũrĩte mũno ngwĩhoka rĩu to maũndũ ma gũkũ thĩ. Ĩno ndĩathiĩte gathabarĩ. Mũndũ wega agathiaga kumagara nĩ kũhĩga. Kuma kwĩrĩga no rona uko sawa ũroneka wĩ relaxed. Ũroneka wĩ relaxed. Na nĩ wakĩoneka ũkĩrĩ o mũndũ mũtungate. Koguo harĩa ndĩrarĩthika rĩu. Harĩa ũrarĩ rĩ thiĩ na mbere na gũikara oroho nĩ tondũ nĩ haroneka nĩ handũ hena thayũ. Tondũ gũtikĩrĩ kĩega mũno ta thayũ. Thayũ nĩ kĩndũ is a very it's paramount. Wana atĩa? Niĩ ndĩ na ũru. Ndĩ o kũnjagĩrĩte. He mũndũ ũngĩ akiuga atĩ agĩrĩte borithi ikaga wĩra. Ona noguo hana. Njagĩrĩte biũ. Ndĩrakĩruta wĩra, ndĩratarana, ndĩrarĩria andũ. Ngakĩigua ndirenda gũcoka na thutha. Tiga gũthiĩ na mbere na kwarĩria andũ. We nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere. Wakĩhana andũ arĩa marutaga wĩra maigaga ndiraigua gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha rĩu ikaraga ũũ. Ndigua gũcoka na thutha. Ndigua gũthiĩ na mbere. Ngakĩmiss andũ aitũ mũno a Ngũgĩ MC YouTube. I'm so happy. Gũkorwo gũkũ ndĩrakũmiss itũ. Tũtirĩgaine. Niĩ ndĩ okuo ndikĩrĩra gũkũ andũ-inĩ estate. Kai. Ndakena nĩ gũkuona. Na no niĩ ndiraga na hikĩinje. Na ndihithaga. Njoga kamera-inĩ. Na gũkũmisi. Rĩu hena mũndũ iga ũũ nĩ moyana na ũngĩ. Ti mũru. Nĩguo tondũ niĩ ndikĩrĩ ngĩrĩ. Na ndĩgĩtangathaga rĩ. Wacha kasonge. Ndũkĩgeithia andũ harĩa. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ. Njĩtagwo Anita G na ndĩ mũtarani. Nĩ ndoka kũndũ gũkũ wanyona ũkamenya he maũndũ mega ndakũrehera nĩ tondũ he maũndũ marĩa twaragĩrĩria gũkũ the Mũrio family na nĩmo twakĩrehe na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka we ũgũkorwo tũthikĩrĩirie hau nĩ ũgũteithĩka mũno. Otherwise no mũreka counseling. No tũreka counseling mũno. Na maũndũ mathiĩte oro wega. Maũndũ mathiĩte wega biũ na andũ magakorwo thutha ũyũ rĩ andũ nĩ matigĩte kuga marriage nĩ scam. Nĩ iraruta wĩra. Kwĩna andũ marigĩ nĩ iraruta wĩra. Kĩo kĩhiko gĩtarĩ mũndũ ũtarĩ na dedication yake rĩ ndangĩhota kũ make thĩinĩ wa marriage. Marriage is not for the faint hearted. Sure. Nĩ wega kũmeraga mam. So nĩ iraruta wĩra. No thĩna ũrĩa rĩu ũingĩhĩrĩire mũno rĩ ka-challenge karĩa gekwo rĩ. Na mũnene ũtũrore kũrĩa kũhorio karenji gũkũ Kinyozi nĩ megũtũhotheria. Ka-challenge karĩa gekwo rĩ nĩ maũndũ maya ma gũkĩringana. Andũ mararemwo
Undu mwe ngwiraga ni atiri na ni njikara gikora ni atiri men and women are created differently. Tondu mutumia ni heanaga emotions cia keheri kuna na kimwiri, but men is like a duty ntakuria. No ruo na injute ri mutikenjute wega njute yo gikari ndugikana kihinyio riu ithuĩ kwanja riu menya character ya mundu riu kwiraga ora mundu eka maundu na guku njari no gwika iyo character yake ka maundu-ini o mothe. Arafu riu ri niguo no arume aingĩ ri makoragwo magiciria guita ri ni kurikia ni orgasm guita ni ta gutua mata no kiu nikio gitugia muno ithu andu aya ni gutura ituraga. Of course ni wigua riri wina kiundu githiini waku kirabatara kuma eni okay ucio no kwa withina muno wa kwenda we ni orenda kindu kiu kiume tondu kiuma gokaigwe ta wakena no bado tigagwo na kimurigo githiini ni kuhumuka nduhumukaga wega kweruka no kweruka werukaga no igatigwe rio nyibu eni riu ri wa mbere kuringana nawe na experience yaku ngiuga atiri uhoro wa kuonana kimwiri ubatie gutwarithia atia? Uhoro wa kuonana kimwiri ri ubatie gukorwo andu makebanga na makehaririria wega. Kwibanga kwibanga atiriri ti kurugira tita mucemani na mundu ucio wone anga no ndimwike kwibanga ni sex ni kwendaga ni kugira feelings ugakorwo wina feelings onatigana na emotions wina mundu waku ni arenda na ni ndiuma ready try to create those feelings mundu no create ithu tutage feelings twendaga na no kuingira waingira ugaita arafu waita ugekomera utakira mundu menya mundu no cirie ni guita itaga thina ke no athira na korwo ni wathe akoragwo naguo weciritie we kondu munene ukiragia andu guku ni data ni njiguaga wega no ni wathe ukoragwo naguo tondu ni koragwo na sexual dysfunction ni kuri mawathe makuna na kimwiri ni kuma ingi muno sexual dysfunction ni riri riu iyo yenyewe kuma define it is like a sexual disorder ikoragwo kumana ni shatiriri ndukorwo mawigwi no korwo wina mawigwi ma sex ri ni normal kana abnormal. It is abnormal, not normal, it is abnormal. Either dore flat ni shimana kwina andu matendaga sex ona hanini ona ngihutio ona kinya he mundu ngikwira ni ona muhikia ngiruta nguo ciothe haha ngiuki na geciragia hotanite muno na ni wathe naguo ona kwina mundu ranjiraga ati ni tondu makinyandikagia tondu ndi mama wa murio ri mwikie kanja ati nigetha a have sex ri no nginya ohwo moko ohwo maguru ohwo nginya na mikwa ohwo na moko acoke ohwo nginya kanua biu anyitwo uguo tondu ni enogoro kimwingi enogoro ndiu niki ati watu kuingiria ukamuhura ati uguo ni ndiu sex ni ugoroki muingi no andu ni meciragia ni ugoroki wa kawaida no mundu no akorwo na kawathe keho no wega wa mawathe ma sex ri ni mahonagwo ti mawathe ti permanent mawathe ngiuga ni permanent tutarugukia ri he mundu ukagia akigeria guita akaremwo na akaga kindu gia guita no mundu ni agaga kindu gia guita akamija heho na kamutumia akuwe muciĩ ri eciragia ni gukamwo kamirwo muno ruo gikinya muciĩ urakamwo karia karia kagamba serere kametikai ona serere ni kanena nene mundurume ahana tia mukameri athia akihuhuka ri ritariera no ri ungiruruka wigue he kriera kiauma na dawa igwa data ya hucoka nigwa aiguaga haya he mundurume ungi wiguaga nio gukia ri aya gukia to nginya kiga gikorwo ni kioma you feel from inside ni hokira no he mundu feel from inside ta hokira hatokirite akaigua ni arageria kinyona no akorwo na mutumia ni rira gukomania nake akageria kuingiria no nya kaga gukira ni ugeragia kuingiria ni tarutambi nekererio gwa tarutambi ugaithii nekererio mukairia gugithigitha ukaigua ni waita no ndunaita from inside ukaigua ni me release no hatire kindu physical kironeka iyo ni wathe that one is gucia dabria na arousal disorder Kenya bri na desire disorder ri ukoraga ndureririria sex kwina ndamateriragiria ngugi ngurutire nguo haha na ndungienda njikitwo atia
Wĩigua ndirenda ona ndikwenda waganu tondu ũtarenda waganu rĩ kaba wende waganu rĩ no gĩũkie ugage nĩ waganu ũtarenda nĩ kĩga gĩaku ũra control rĩu nginya kĩga gĩtiũkĩra haya he mũtumia rĩ ũkoraga nake mũtumia flat ndafilagi ona angĩhutio onekete ndarenda hakiri ona no ikorwo kĩenda mwĩrĩ ũkarega completely iyo ĩtagwo desire mwĩrĩ ndũra respond ũngĩ nake desire disorder agakorwo niendaga zaidi kai kwĩna mũndũ ũngĩenda kwenda sex zaidi nĩ disorder desire disorder kwenda sex zaidi nĩ rĩrĩ ũraingĩra ũgeka warĩkia gwĩta mũtu ndũragwa ũgeka na rĩngĩ ndũragwa ũgeka na rĩngĩ ũwĩre tiguo wega ũwĩkwe tondũ nĩ ũraruta ningĩ hinya mũingĩ mũno mwĩrĩ oringĩke nyũkwa kũngania mũndũ handũ ithuĩ menye andũ manyitwo rumu tondũ kwĩragwo mũthuri nĩ arakwĩrire rumu tuga atĩrĩrĩ another soldier has died in the line of duty acoke akorwo ndakũnjutĩte wega akanjute kara kanini ũgĩkuĩra nginya ũtakenete koguo nĩ kũrĩ that desire koguo kaingĩ in relationship na marriages nĩ irathũka ũgĩciria mũthuri waku nĩ kwagana aganire ngoretwo na maũndũ maingĩ harĩa wabici yakwa nĩ njaragĩria athuri aingĩ mũno wakora mũthuri kũrĩa niĩ ndirĩ mũhiki ona ngĩruta nguo ndingĩũkia ona mũhiki ona ingĩarĩria mũhiki ndiendaga no mũtumia kweciragia ndĩ mwaganu tondũ ndihotaga na tiga kũhota gatiũkagĩra na gatua gũkĩra gagĩthiĩ kũmũrĩkithio harĩa gagathira hinya rĩu mũtumia agakoragwo ũrabaiti mũthuri waku ũgĩciria nĩ gũkamwo akamirwo tondũ ndũĩ no mũkamagwo rĩu he ũkamirwo no he ũcio very genuine ndanakamwo no ndangĩhota na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga atumia matuĩke disturbed nĩ thĩna ũkoragĩrĩra mũndũ ti thĩna wa gũciarwo naguo nĩ thĩna ũkoragĩrĩra mũndũ mũrakomanagia wega mũrarĩkagia wega no in the process kĩndũ kĩu kĩroka na kĩrathira nĩ ta mũrimũ wa korera mũndũ nĩ ta mũrimũ wa gũkorerera nĩ ta mũrimũ wa gũkorerera waiga ya mbere nĩ kwaga gũkĩra nĩ desire ũkaigua ndũrenda kwaga kwĩrirĩria ona hanini atĩ ona andũ ona ũngĩkĩrwo pono watch ndũngĩiguo kĩenda ona ũngĩtwarwo handũ nĩ ahiki athaka ya matarĩ athaka nĩwe njage batiĩ gũgũkĩria njagoro yothe njage atarĩ humbĩre rĩ nĩbatiĩ kũigua kaũndũ atĩ mũthiũrũrũkage gũkũ ũguo ahiki athaka ega menjaga atĩ na ndũraigua kaũndũ ũcio nĩ thĩna yeah it is a desire disorder okay desire ya kerĩ nĩ kwaga gũkĩra ĩyo ĩtagwo arousal disorder ĩyo nĩ kwaga gũkĩra ũgokĩra psychologically nĩ ũkĩrĩte but physically no. You are not. At all. Mutumia nake rĩ ugakoraga hindi iria marekana rĩ ndangĩwet nginya hakatũ maguta tũgatuĩka dry na ihenya mũno tondũ nĩ mwĩrĩ wake very dry no at least mutumia wa kawaida utuĩkĩte dry ũngĩhaka gel ĩrĩa ĩhakagwo the KY gel ũngĩhaka rĩ that wetness nĩ gucagia wetness wa mwĩrĩ wagĩthiĩ ta ngari atindĩko thiagĩthiĩte koguo rĩu na mũtumia rĩ angĩheo ka boost ka gel kau rĩ akona akwete thiagĩte rĩu haha atũraga dry onekĩrwo njero icio ona hutio atĩa akoragwo dry na atumia aingĩ nĩ makoragwo makĩ complain makauga atĩ rĩu manini atĩ mũthuri wako eciragia nĩ kwenda itendaga na niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩkĩenda no niĩ nginya hutio ũguo njigua ta kĩgunyũ kĩrandambĩrĩra mwĩrĩ tondũ ndirenda it is a disorder nĩ mũrimũ nĩ thĩna na no ũthondekeke mĩrimũ mĩingĩ ya sex rĩ nĩ ĩthondekekaga tondũ kaingĩ ona ĩkoragwo psychological kana trauma iria mũndũ agĩire mũnini kana rĩngĩ ona mũndũ ũyũ nĩ ũmũgiĩte mũno kana mũndũ ũyũ nĩ ũmũgiĩte akĩroku nĩ sex nĩ meciria andũ meciragia sex rĩ nĩ kĩga nĩ ciĩga ici atĩ tondũ nĩ cirahutania sex nĩ meciria na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ ngũgĩ mũndũrũme no akorwo gĩko-inĩ hĩndĩ ĩno marekana rĩ kahore na kahore urigako kahorire niki tumeciria ena mũhiki wa nyandĩkĩra atĩrĩrĩ tiga tulikuwa na boyfriend yangu tukagusanisha tususu alafu after nikapata ball nĩ kwanũrana wega mwana ndaumaga handũ hahũthũ
Nenda ngima handu hahoreru mbona mahane si kuguzanisha wali matamuranire waligongana vizuri. Aya disorder ya gatatu ni iriku? Disorder ya gatatu ri ni there is a pain disorder. Ruo mutumia athiaga gwikwo agikwo ruo kana muthuri akirikia gwikana agithii guita nona agikam ruo rohana ta kifunga no kifunga ni ndu kifunga ni tagwata itagwo gikiha onyitagwo ni gikiha kega-ini giaku ndire urathii guita ukaigwa nyitwo ruo muno na ruo gikora atiriri it is so challenging nginya psychological tondu gutire muthuri ungikorwo akubangite kairitu wake ona tiga kinya wina mutumia akubangite makaria makanyua aibangite uri mangikuoya karumu matene turumenye riu iyo mathi gwika surgery Let surgery. It is so painful. Kwanza the pain disorder, it is so painful. Ni so painful. Egituma ginya umene sex. Umene sex tondu riri kungituika ori ingira ruo ri. No ni ugutigana nayo. Ni ugutigana nayo completely. Itondu ta mundu umene kuigwa. Nita ndigenda handu kuigwa ruo. Undu ucio ufati gukorwo wi muri mutheru. Kwi andu maiguaga uguo. Ruo ingi ngugi. Ruo kinya no ugiririe na riu mundurume angikorwo ndoi mutumia na that disorder mutumia akoragwo akiugiriria oi muthuri ageciragia ni komonia murio no mutumia aragerera ruo ruingi biu riu cases ici ni ukoraga ki affect atumia ingi aria active mundu ni active sexually no kiga giake ni kigua ruo riu gakoraga mutumia ucio ri ni arenda no gwakinya ni gikori ni ruo araigwa gwakinya ni gikori ni ruo araigwa afro mathina maya ma sex ri ni mathiete muno undu ni ukuigwa thoni guthi gutariria andu taru we no uke unjire ka challenge gaku ni hinya muno ukari ogeragira ga sex ndungihota ona ni ndingihota ona ngioka ukuhost ha ndi ukigwa ndi na hinya ni ukuigwa ni ukuigwa uretwo ni kio wiragwo ukuigwa wina thoni ona ni ndingihota koguo ugakora atiriri andu ingi mari muturire-ini wa gwiciragia ndonire ni thina wakwa na ndibati kwaria ugakora andu ingi ni maraumia muno atakwenda kwaria giciria ngwaria thekerero ngwaria niki no korwo no ni nguoneka ndina thina ucio tuthie number 4 number 4 ni disorder iriku number 4 ni excitement disorder kana orgasm disorder ugakora gwatiriri ni sawa ni mwekana nduraigwa ruo ni ukirie ni wetire no mwatua gwikana ri uturaga uragia andu atiriri orgasm ni nini no hena andu mari muturite maikarite for a long time jaragi ugu ni tondu to andu aria me marigire turariria mundu wikaga uguo na we urekire nduhikaniti titu turakwirite wike na twakwira ndugeke ndugutiga orgasm disorder ati mundu ucio endaga gukinya haria kilele ndahotaga riu ugakora atiriri hena 4 stages cia sex mundu aremagwo ni guthi tondu taru ukiambiriria ufate kwambiriria excitement nike tuthi ni tuguka guricio ni tuguka haricio riu no ala usole no orgasm disorder ri ukoraga muthuri nita no ni araigwa ndarikite no na mundu arikia sex no uraigwa ni kwenda guthi na mbere no uraigwa urenda guthi na mbere ni ungiendire ti daimono eyo ona for pro ti daimono ndaibora yakwa akurikiria ndu riu maundu bothe twiragwo no magongona ona igongona riu ngoma angiuria mutu waku ki ona no etire kuhutia koguo ri ugakora kinya mutumia ri ni arenda gukinya wega ni arenda kuigua wega no maigana na hindi no marekana ri either kanoga na ihenya kana we ukanoga na ihenya ugekora hamfiki orgasm ona hanini ndurakinya mutire mwachivu yo toro-ini wanyu mutire mwachivu orgasm hena mutumia urajuriria atiriri ani tutageria kundariria atiriri kuweti guku gwitu kwa kuwetire nikuo gukam muna kuti kwa gukam agere ndikire ndakam ni kumare ndambiriria we ni uri wakamu we ni ni ngamagia wega muno gukamure eto tigagithi gwetha ma victim na ku me usually come very well tondu gukam kwa mutumia ri
to nginya okorwo ni gwikwo wega meciria umarehe riu nie ni hindi ni ndaingira igongona-ini na ndaingira igongona-ini ria kugwa ria gwicokeria ngatho na ria kuigua wega no riu kire gitumaga andu ingi mage gukamre waingirire withima mundu waku atiriri tareke njigwe kana ni ukitie wega tareke nyone kana ni agwita na ihenya menye kana ni arekanite ya so wingagira wina maundu maingi koguo kiu nikio gitumaga atumia ingi mage guka waigate ni kuri four stages cia kuonana kimwiri ni iriku icio ni uratengeria syllabus muno thie kahora ndendo kahora to ndenda haha disorders orgasm the orgasm disorder to ni affectagia andu muno ndu he mundu no muthe ndimathererie gwita tikuo gukinya orgasm that orgasm kwi mundu robe orgasm gugere ni that feeling no warekia sex waigwa wahumura tiko humura tondu ni waita ukaigwa walila mwiri wothe toroga goka tondu hindi ya sex he hormones cirutagwo ni mwiri cia gugukenia koguo ungikora kwanza na mwendo waku mwarikia gwikana mutumia na muthuri inyuĩ mutina cunga heno mwiri na gathina tondu ifati ku release sex release hormone ya ku relax yeah koguo ukora andu ingi atiriri nitire ageciria ni akinyite orgasm actually mundu menyerete gukinya orgasm niyo ifata wa sex na nikio rugo ukoraga he mundu ngiikara thuko ta 3 nena mundu wake era mundu waku mweka ndu no wikare tondu ri no ngikora wina mundu mufati gukomania nake ugakoraga ndu na fata wa sex to mundu ndari akinya orgasm ni trita ni kuigwa atiriri then disorders ici ciothe mundu no athondekwo no ithondekwo na we mwenyewe no withondeke tondu guti mundu utakoragwo akimenya atiriri o mundu ru hindi ria ndu moka tari hari ni wa cia kwa mundu akathie na thina uyu ga notice ni disorder iri nayo ru nyambagia kumutwara jani ya riri okorwo ni ta pain disorder ri no nyende kumenya atiriri wambiririe ruo ri ukenji sex ria mbere no iguaga ruo tukamenya ni atia ruo keire ha tondu atumia ingi ni ukoraga mundu ni agereire child abuse sexual abuse ni arepirwo kana ni akanirio gi sex weke ho gitari kiega githogothanio gituma aiguage ruo gikimwikira that trauma koguo ruhindi ciothe guti hindi ya enjoy agisi yeah ni koguo ni kindu treatable mundu angithio ni mutarani na ndingiona ni angira ri gutume kwi ndagitari to ni gukiri ndawa okay riu ri waigari mitaratara nayo ni iriku nigetha riri mundu okimenyaga nigetha ringi mundu ndagakorwo riri araga gukinya ni tondu ni aremirwo ni kurumira mitaratara iri kiriho mitaratara ri ya sex ri the fourth stage number 1 it is an excitement stage excitement stage ni ri okay kiundu githiini waku githinyaku wigiriro guoko kaigwa nima na kuguciririo kwanza kugucaniriria no riu ningi sex ndikoragwo na mwago ungikorwo reka urakoma na mundu mutaragucaniriria akorwo mutiragucaniriria no wayo korwo dry tondu sex ifati gukorwo ndiraguciririo ni kadeno igihutia niyo na nima ya kuhutia ukaigwa yes tondu mundu urakuguciriria kuigagirira guoko uguo akoigirira uguo ukambia kuigwa mwiri no ambia gukira ta mutumia ukaigwa kaundu mundu igwaga uguo na ndio na hau kianda kiundu we kiundu fani githinyaku kihokia muthemba so that is excitement na excitement ni endekaga duha niho fundithagia andu horo wa foreplay excitement foreplay ni kiri ugwika atia foreplay ni kama muthako karia gokaga before you engage yourself in the sex action in the act itself in the act itself andu magathakania ni atara mundu mugiwa magithakania tondu endo ni urire mungigimara muno kwanyu endo ni uguthira gikeno kia sex ni giguthira kiendaga andu magathakania na hindi murathakania ri ni andu nimendaga gukorwo mari atheru muno tondu no ngoro riu nie njiguaga ta ndambia gukira ingikiswo na ngĩuka ni kĩndũ njigue kanua gako kana gako kona gatari fresh ni ukuigua watuĩka so disappointed ni gũtuĩka so disappointed haya kwĩna andũ mendaga kuongana ciĩga
ndarikana kaundu ndoguhoro kuongana ciega hena ndukoraga ni mendete kuongana ciega ndiugaga no nginya muongane kuongana kiega ni kuringana angikorwo we no uhote taru ni no uhote nake mundu wakwa ri akorwo ndari na hinya wa kunyonga ndukana muringire ahota guthi gutahikira hau Ithĩria hera burega gutuhe rugaro akaiga ati oguo rugaro rutwaragia cia mburi twikaite ya mburi akaiga ati hera muthuri wa tahikire muno erito ikurukera kau kianda tondu riri waringiriria mundu undu utari thiini wake riu tokuruga aiga ati atuhe akaiga ati riu menye kauri karitu kanini akaiga ati muthuri ucio riu ndi ciege ucio muthuri wa miaka ta 53 athite gutahika muthuri ucio atahikire ri guthii ajira mundu wa miaka 53 ka 60 karakara 63 wambe utare nginya wana kenyo wake ndoe ciga tondu mundu makuongana na mokite na marika mokite na majenzi na mirinio miaka yake ati gutikite ati ukamwira mari amutahika ona fatikia gutahikirwo hau ni gutahika koguo ri ako ndure na hinya ri ndukanerigiriria tondu ndurabatara utheru wa kirathi kia iguru utheru wiho numite ngoro-ini undu ungi he mutumia ukoragwo oi itonge ndigwa wega kwina mundu wina uhoro ucio ni mundu wina uhoro ucio itonge mundu wakwa ngigwa ngoro yakwa tenyire wena uguo ri iganira no kene uriraxi uguo rina waru yagere athi akongo magithie kuingira hare akarikia toru ringi ni akiguire wega biu tarigu niguire wega muno zaidi angayo ria ngi expectire koguo ru akikinya hare ari already agathite ona no kora ni akinya ugazimi yake tondu already ni ahaririirio wega stages yake ni thire wega so that is excitement stage na how excitement stage how no gwira andu bado hotheru ri ni wega ugakoragwo wi mutheru ni uramenya ungikorwo bado utari mutheru ni uruta breath itari njega tikanua ya manioro taru ungikuhaniriria na mundu muhutani haha forehead taru uhutani na mundu waku forehead thini ururiti gukuhaniriria muheane riera riu ritumaga mwiri ukire no andu ingi matkoragwo munyitanite ungiheo riera no kawia kariera kamwe ne kaundu crazy ithe kaundu no agire uka imagine no rumenye atire ta njira ukihuhia riera ria mundu tendete how is it it is not a good thing it is not a good thing ko ofati excitement corona excitement ya mundu na riu ri tira igute chance ya sex akoro no muire whether wiki hikoini kandure kihikoini no muire umuthi ni ukuha sex hafu na mundu na ngoro yaku ikenaga ati ona wainuka ni urikorwo kiririkana atiriri ngoro yakwa ni ikeni memories muganjirire athire handu magekoma na mundu maturite maragia no ndamwendete amwendaga ni thina tondu ari na thina ni ndagateithio ni mundu ucio koguo makigeithania ri ni igua mundu ni anengaga thithino no eciragia ria makaingira rumu makinya ru ni hindi magwikana ni magethamba thithino thire ni ungiingira shawa-ini gwithamba wega thithino nungaga gukira uri uma ungiingira bafu tuge ni kunungaga thithino kanini uhitukirie kathabuni uguo na mai wage gukunutha njegeke wega thithino iko sharp gukira kinya uria yuma uru ya maingirire ri mambiriria action ri ambiria kira mundu gukisi tondu mundu uyu ena kahera enako koguo marikia ri ati magigithie makiringira kimira mimi niko sawa mutumia akikiweta makirikia marikia ri ati kada ereke gitathi no no ru mutumia akirikia ri ati mutumia mugoro na kaigina ni mu ni na auge ati wikarite uguo aikara uguo igithuria Udhurio na ni kwega ona ni no dhurio no ko akaberora kana no kaithina mathina ni muru ukundete gwikinya mutagiki na ni mutheru weri aigua no na nunga ginya ni agwatirio ginya thithino na guthithina ni nomo no kaba thithino fresh ukira ndu gwithambite wega iyo na kaba mundu agura ka deodorant na kugiririria thithino kogwa in excitement no uri ko mundu akuaga gukenerera
foreplay niki no foreplay ya yenda gotheru torumenye munde uka ukionga haigua gecumbi aigua gecumbi kana thiaga itihikire na kau kianda tahikire kiega-ini that is very sad. So usafi during sex it is the key. Mundu we mutharu na niwe koraga ndukwendaga no kaigua ga mundu ni athera muno reke tukuhanire. So that is excitement. The other one yetagwo pratu. Pratu ru ni riri ni mwambia ku excite ni mwareke ku excite ru ni ndi arenda kuingira no ndaingirite no thakathakie clitoris yomo na yo hutagie G-spot ya modromeri ado give me ya modromeri G-spot no modromeri ya G-spot G-spot ya modromeri kana gorere rungu rwake gare haho he balls chitagwo heke thutha wacio heke hera kamukiha ke hau he gikiha gikoragwo ho gikiha kiu ri hindi ri wina mundu waku ni hindi nake arahutahuteria haria na clitoris ni na ekorwo githatha ya gikiha kiu ni ugukorwo ru ukimurehe hakuhi nginya meciria maria atakurehete mothe hau akoragwo ru ni mambia gukinya ama meciria mothe akoragwo ru ni hindi marambia gukinya ni ambia ru kurehe meciria hindi ru ni mwe hau kapratu ru mwe nita hindi urehariria kwambata karima ke hari uri gukambata na thibidi koguo ugakora atiriri during that process hena andu ma confuse plateau na orgasm tondu haha ni hindi arathakia no wite wicirie no wakinya orgasm no wite wicirie no wakinya orgasm koguo during that process kaguo guo riu ni hindi ni mwahutania ni hindi mwingira riu mwingira ri mundu ndina nginya karatathi ka example mundu rumengira ri akorwo nenda kwa enjoy sex wega ri andu aingi maingagirwo u ta gwikira urekira 5 kilimeruki ndubati uingire ugacemererithia haha lips ni cia mutumia ukaingira ukauma there because vaginal walls are very sweet if you can go around them. Vagina ya mutumia ni walls na guku nyingi muno zitaga grunga ciena uke na ni abatara guthuo uke ucio koguo ungikora urathi uguo ri that is very selfish tondu we ni urenda kuigua sensitivity ya kwenda kuhiuhia mwiri wothe na ngikora mundu urenda kuigua wega zaidi ri itikira kugo around that shera itura riu ni nene muno na ni riaku ni uheirwo itura nene muno ni fatara gucerwo ikara rigiceragwo wega no ukaricera ungina kwaga gukamna ihenya ungigwa ni muigua ciukite ithu ni turi atana niko gwitu maundu ma mena na malede ni uiguaga ni hindi ciukite ruta ona no urute no gerie ku distract meciria twaku hanini ona no hana tawa muhutahutia cidile waigua ni ciacoka na kuuri ugerie ringi waruta wahe break ri Donald Kira no watu woke muthala githaria mutumia ucio koguo nake no araigua wega ona ndana note nduneka ta na atumia na kigane kia hurwo ni heho kidogo ciacoka no atumia ri hena atumia ngi mari uguruki mwingi mendaga uciachirie endelea ningeita na ihenya ukarakara ufati mugakorwo ni murathie break gutire thabari takoragwo na break ona ndungiuma haho kinya Mombatha utari urathi guthuguma ni ukoraga andu ni marugamio haria mutitu nigetha andu magisusu koguo thabari yo ndiendaga mahenya angikorwo tiga quick mugwikaga kuikineka na ihenya ko murenda kuigua wega ri hindi wacigua horera ruta hanini nawe mutumia tiga maundu maingi walk that journey together no muke walk that journey together ri we ha plateau ri muthite mwambate kasako kau kahana kathia kambati ro mwe plateau ni ta 20 minutes tu ndagika irugame kamutega kinya haria hetha ngita-ini no mukiuga kwambata mukinye orgasm ri mwiga thabari muthite gathabari kega nginya mutumia ni athithinire afende amakire muno kuigua atumia matithithinaga no mutumia ni afatie guthithina mwigiko-ini to muthuri ni afatie guthithina akomwe thiini wake ro mugathi mwambatite mwakinya orgasm no orgasm hau ni ho kurina simukwitira ni guita muthuri aigue niita na muitira wa mundu orgasm ni kamwitire keho
wĩtaga nginya ũkaiguta waita nginya mara tawaita mwĩrĩ wothe mathĩna maku mothe wamatiga hau no na ndũngĩrũgama no ũgwe no mũndũ atĩ aita atĩ arathikia gaita agokĩra thiĩte nĩ gũita waita thĩna waku tu rĩu ta gũthugumĩra mũndũ mwĩongezi mũbatiĩ kũrĩkia mũ relax nginya mũtumia acũnge koguo mũtumia kumuguru kwarĩkagio kambia kũmwĩra atĩrĩrĩ kwa nini tukimaliza unalalanga abatiĩ gũkoma tondu ni aigua wega he hormone iririsirwo ni mwiri ya kuigua wega we onawe ukome utige mucangaingo we nawe ukome udaijesti wega kamuri ukare wigi ya mwisho ni ejaculation ejaculation ni mwaita mwarĩkia gũita togucomora kĩgathĩ-inĩ he mũndũ ũrĩkagia nĩarĩkia huru gatambaya mũhurĩte ejaculation rĩ nĩ mwarĩkia wakĩruta wega ũkakĩmũrora mũkarorania wega ũkahura kũrĩkĩrĩria nona nĩ kathabarĩ karega nĩ tũmaĩ twa kũnjugĩra ũhoro ta rĩu haithĩ tũrĩhe tũmaĩ ndinũka tũmaĩ tũu twa kũgirania maĩ na maĩ macio rĩ nĩmendaga makagiranio o wega so with those four stages you create a very good bond ya sex mutingikana mundu through the process of sex mundu ucio akaga gũgakora na hĩndĩ ĩyo thaa ici no mũrekoga style kamwe nawe nĩ nyingĩ haha ũrutĩire mũtĩrĩ ona no ũtuĩti kũruta ũkũrutaga nĩ ũmwĩraga tũcenjie style we nĩ ũramenya nĩ gũcontrol nyamũ ciaku itikaumwe na ihenya mũgagĩcenjia style nĩ ta style ta irĩkũ ũngĩgeni encourage couple makorwo menacio thikũ ici rĩu nĩ ndigĩte kũbundithania ũhoro wa missionary na dog style icio nĩ nĩ maũndũ common missionary nĩ mũndũ mũrora na igũrũ ũguo dog style nĩ kũinama na wainama ti kũinama ũhana ta mũndũ ũmurĩre nĩ he mũndũ ũinamaga nĩ ainamire ũhana no ũrahũra kĩboko na thutha umagie ũkomie mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩboko he mũndũ ũinamaga akahana ta mũndũ ũmurĩre aca nĩ ũiname no relax make sure gĩthũri gĩaku nĩ kĩrahutio rĩrĩ harĩa mũrĩrĩ mũtiethe kamuto kamutoka ure make sure gĩthũri gĩaku nĩ kĩhutĩtie service nĩ kĩhutĩtie service koguo nĩ ũratara rĩu mũtumia gĩthũri gĩake kĩhutĩtie service rĩ itũra rĩikarĩte rĩngũrĩkĩte Jerusalemu ngũcia hau rũherio ndondire Jerusalemu ĩgĩkũrũka ta mũhiki thĩna rĩ warũmeri he mũndũ wonaga aigĩrwo wega agarĩkia nĩ kũmaka nĩ kũmaka rĩmwe reke njarĩrĩria rĩmwe nĩ tũmakaga tuona maũndũ tondũ rĩrĩa imagine itũra rĩkũgũrĩkĩte ũguo rĩngĩ ũrona ũrĩa rĩikarĩte ũkarĩroraga ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ciakwa itũra rĩrĩ nĩ niĩ na ũmenye atĩrĩrĩ ũmenye kwĩna rĩrĩ na ũmenye na kwĩna mũndũ ũngĩ angĩkorwo atũrĩte rĩrĩirie mũhiki akinya hau arege kũrũgama nĩ kũmaka nĩ athitukaga anxiety it is anxiety it happens ona atumia nĩ happen no korwo wĩtũrĩte na mũndũ wĩrĩrĩirie mũthenya ũcio rĩu wako na anxiety ya rĩrĩ tokorwo rĩu ũmũthĩ akũnde ande tokorwo tũkũingĩrana atigane nani tondũ kwana gĩkorwo na cases ta icio rĩu koguo no atigane na missionary na dog style icio ndĩ moĩ icio andũ nĩ moĩ reke gĩkũrithia ũhoro wa chairman nĩ harĩ ga style getwo chairman tegetagwo chairman ndũgakenage ũgĩtinda ũgĩtatu ciana waya gũkorwo ũrarũgamĩrĩra style ĩmwe ya sex rĩu chairman nĩ karĩkũ chairman rĩ nĩ mũthurire aikarĩre haha gatanda-inĩ and it is the best style tondũ ĩbitagia mũtumia mũtungu mũceke mũthuri toguo njikarĩte ũguo kuhĩrĩria haha haha gathia-inĩ ũguo kare haha gathia-inĩ mũndũ waku rĩ ndakĩhana ũũ mũtumia ũkĩa mũikarĩre anjikarĩre haha rĩu ndagũkorwo akĩfocus gũgũikarĩra akorwo akĩfocus gũikarĩra mũndũ we arũgamĩte ngithĩ we ndũikarĩte ũguo nake oke magũrũ make agũikarĩra rĩ ngithĩ mũndũ ũcio ndagũka ona githĩ ona ti mũtumia ũgũkĩmũingĩria nĩtakora but riding in another way rĩu ĩno nyonaga ĩ njega mũno na nĩyo ndĩrenda gũbundithia andũ arĩa manjĩraga tũtihotaga gũcenjia style tondũ onakorwo wĩ mũtungu rĩ gatirakinyĩrĩka waikara thĩ to nginya nĩgegũkinyĩra nakĩo gĩthũrai ũkĩnyihie nawe ti mũtwĩrage tũke na macũgũ maroka kũmakia aca cianyihia
Rĩu menya gĩkorwo gĩgĩthũra ikigarĩtwo menya rĩu ũngĩgaingĩ haha rĩ. Aca wewe ndũranyita. Ini ndikara ũũ gĩthũra iki mwena ũyũ no ũyũ. Okay. Gatagati. Gatagati. Gatiramata kana gĩkĩ nĩ kĩnene na gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩnene nĩ karaingĩra wega. Okay. So whether wĩ mũtungu biũ ĩyo ĩkoragwo ĩ njega. Ĩyo ĩkoragwo ĩ njega nĩ rĩrĩ mũndũ bado nake wĩna karung'o. Gatarĩ kanene. Ndageta karung'o rĩu wĩna kanini mũndũ ũtarĩ na kanene. Tondũ nĩ ũcio nĩ ũmbi wa Ngai. Ndũkamake rĩngĩ. Chairman haha nĩgetha gũ chairman. Ndio kũmaka rĩngĩ kuga ndũhotaga dog style tondũ andũ aingĩ arĩa metunini mathiaga dog style gakamirũka gakamonyoka kamonyokaga rĩu nĩ gaka gagũkũhe nginya confidence tondũ ithe gatirũgamĩte na mũndũ agakorwo harĩa karĩ karũgamĩte koguo rĩu nĩwe ona ũrakaraga from down tondũ rĩu karũgamĩte na tuge kaigana ũũ kau nĩ wanyihia mũno nawe nĩ wanyara. Boy child ingĩ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ kwĩranagio maũndũ nĩ atumia koguo niĩ ngũmera atĩrĩrĩ as long as Ngai nĩ akũheire na nĩ garokĩra no igua hena mũndũ ũgeragia gokĩra gakarega na nĩ karokĩra chairman is best for you tondũ waikarĩrwo ambie gũthiũrũrũka ũguo na mũndũ nĩ wekĩre ka music agĩthiũrũrũkaga ũguo mũkũrĩkia na mũrĩkia wega. Rĩu rũtingĩinĩka. Rũtingĩinĩka. Rĩu rũtingĩinĩka. Nĩ ta rũrĩkũ rũngĩinĩka hau? Wendo nĩ ũrugarĩ. Nĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ nĩ nona rũu rũrũkaga ũguo. Kwanza uga wendo nĩ ũrugarĩ waririkana ũrugarĩ ũrĩa ũraigua rĩ. Maũndũ maka. Then kwĩna kangĩ. Kena kangĩ ka spooning. Otho spooning ya ndani. Ngine makowe. Mũkomaga mũhana ta mũgarũrũkanĩtio ũũ. Wewe nĩ ũkomete nawe ũgoka na thutha ũkaingĩra. Ukaingĩrĩra rĩu the penetrating partner thutha penetrating nĩ mũndũrũme mũtumia the receiving wĩ mbere yake rĩu ndũgũkĩingĩrĩria na haha thutha na hau ũguo nĩ egũthiĩ kũingĩra wega kaingagĩra wega mũno kwanza it is the best nĩ ũkendete ndagĩtarĩ kangĩ he kangĩ ketagwo cacao girl rĩ nĩ kĩraidi kũraidi andũ maikaragĩra mũndũ nde ũkĩraidi ũbatiĩ kũhana Taurus coat ni Taurus coat no ũrĩa mũndũ acucaga unasusu venye mtu scoot kususoma hivyo nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũikarĩte rĩu handũ hakorwo mũrorete rĩ ũface na kũrĩa akorwo akĩona gĩthũra gĩthũra gĩkĩ eciragia ndũrĩrĩ rĩu wambe ũtare gĩkonjanĩirwo ũguo koguo kĩambĩte wega rĩu ũkorwo ũkĩdrive mũikarĩire batũrorete na kũrĩa wagĩtaga kĩ cowgirl Calivas cowgirl okay kangĩ ndagĩtarĩ wĩna ũhoro na nĩ kũrĩ kangĩ ĩgetagwo atĩa kau no reke ndarĩrie ũrĩa kahana mũthuri thĩ ndakomete ũũ we nawe mũtumia the penetrating partner akomete ũũ the receiving partner akomete kĩomo kĩrorete na kũrĩa mũtwe ũrĩa wĩ magũrũ-inĩ maku nake wake wĩna gũkũ mũtikũragana magũrũ make rĩu mũkuhanĩrĩrie mũthuri nawe ikaikũrũka mũngĩthuranĩria akĩrĩ wega mũno kwanza mũndũ tarĩ wathurĩrio nĩ mũndũ matiendaine korwo wathuria ũgathurĩria mũndũ waku akehumbũria mũtiendaine so kau nĩ kangĩ kau nĩ kangĩ koguo rĩu tũstyle nĩtũkĩte tũingĩ mũthenya ũmwe nĩtũkwenda ũkĩo tũthomithie purely purposely ũhoro wĩgiĩ that's the next topic nyingĩ mũno there are more than 15 thiũgũka nacio 15 of them nĩho tũkambĩrĩrio hau ũguo but andũ nĩmabatiĩ kũ practice good sex andũ nĩmabatiĩ kũ practice good sex no ngĩkorwo nĩ ũrona mũndũ waku ena thĩna rĩ kũhiũha kũmũjudge no akorwo aragerera thĩna atangĩhota kwaria tondũ ona kĩndũ ona stress nĩ kĩndũ kĩmwe kĩninaga arũme hinya mũno stress nĩ ninaga mũndũ hinya mũthuri no akorwo mũrwaru cukari rĩu he mũtumia rĩmwe nĩ twagaga tha he handũ njĩraga gũthiĩ conference ngĩarĩria mũtumia akĩnjĩtanja akĩnjatire kĩmũndũ gĩkoragwo gĩkĩrwaru cukari ona gĩtiũkagia that's a very harsh statement it is a very harsh statement tondũ mũndũ no akorwo nĩ chronic disease nĩ mũrimũ wĩ thĩinĩ wake ũkoretwo ũkĩmũthumbũra ndangĩhota cancer no ũkorwo cancer yaku ti ya na gũkũ koguo no mwĩkanaga no tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku rĩ ũgekora sex drive yaku nĩ yathirire yeah very right so andũ nĩ mone counselor andũ nĩ mone counselor ũtanathiĩ kuona ndagĩtarĩ kwambia gũthiĩ kũgũra ndawa ta rĩu Viagra rĩ nĩũromia nĩ ndawa
Nĩ ndawa njega nĩ harĩ hũthagĩrwo ũũ so rĩu ũbatiĩ ũke wone counselor akwĩre kana nĩ ũgũthiĩ kuona ndagĩtarĩ getha ũthiĩ ũheo ndawa tondũ ndawa cikĩrĩ kuo koguo nĩ wega ũke tũmenye thĩna waku ũrĩa ũngĩkorwo naguo we ũtokagia we ũremagwo ndũiguaga kwenda ndũiguaga una wĩna ta mona hanini tuone nĩgetha ithuĩ nĩ tũkũmenya harĩa thĩna waku ũngĩkorwo ũkiuma no tũkwaga koguo nĩ nyonaga ũgĩka counseling andũ kuo andũ no moke mũndũ wothe ũrenda counseling no akuone no okay na counseling ĩkorwo na confidentiality ndũngĩũka ũnjitũrũre maũndũ maku niĩ ngĩaragia na gũkũ tondũ na niĩ ndikũĩ ona ũngĩũka we niĩ ta niĩ ũnjũĩ ngwĩre maũndũ makwa no ũthikĩrĩrie niĩ na niĩ ndingĩgũ cancel tondũ tũgĩka counseling nĩ tũgiragia gwĩka rĩrĩ dual relationship andũ ena dual relationship wona wĩ mũrata waku rĩu niĩ ndingĩgũ cancel no ngũrify gwĩ cancel ũngĩ mũndũ ngota kwĩitũrũra no menye thiri ciaku cigĩtwo wega ti njuke ngwĩre atĩ njuke ngwĩre rĩu ndirĩ na ũhoro wa andũ anga host ũkaiga ngome ĩno na host haha gũtirĩ nĩguo mwaganu taka ya mũndũ no enda kũrora rĩ nĩ ũrĩkagia haya rĩu tũmenya mũndũ njũria atĩrĩ rĩu mũndũ angĩenda gũkuona Anita angĩkuona kũ mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra kũ nĩ ngoragwo na wabici harĩa Kenyatta Road wabici yakwa ĩ hau no ndĩmahe namba ĩtagwo wakinya Kenyatta Road nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo Newness Counseling na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 224456 0723 4456 na ucio niguo wĩra ũrĩa ndutaga reke ndĩmathererie mũndũ njĩra ndĩakorire kwa ngũgĩ no ndeithie mũkarĩ nake ithaa igima akwĩra thengio na ithaa rĩu rĩmwe rĩ nĩingĩkũhiũkĩte na ngagĩthiĩ ngona andũ angĩ koguo nĩtũrĩhagia no marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre yes nĩ nakiuga atĩrĩ ona ĩkorwo we wĩ hau ũguo na nĩ waigua rĩngĩ Anita nĩ agũthomithia kaũndũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arĩagĩra ona ko nĩ kĩrathi ũrathiĩ kana nĩ counseling ũgũthiaga rĩ no ũngĩamũikĩria kĩndũ so namba ĩyo yake waiga rĩtwa rĩa M-Pesa nĩ rĩkũ Anhinga so ĩyo namba ĩyo rĩ mĩhũthĩre wega ĩkorwo mũndũ atuĩka kĩrathimo kũrĩ yo nawe mũrathimage tũthiĩ counseling kĩ itũri icio ndarĩkire kũmenya ũndũ ũmwe na tondũ nĩndĩra gũtuĩka very strong person wa mbere nĩ kwamba kwĩtĩkĩra na ndĩna thĩna ngaiga ndĩna thĩna nĩgetha nduĩke wa gũteithio nda make mistake tondũ ndĩ mũndũ nga correct mistakes ciakwa nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra tondũ ngĩakwĩtĩkĩra ndũngĩtĩkĩrĩka Facebook yaku ĩtaga Anita G na TikTok ni Anita G. Okay, thank you very much. Ucitagwo Anita G ni mukimui. Twiga hinde wengi tuka kwariria uhoro wigi sex styles. Aikorwo wi hau ugo ni urenda goka twandikire hau ugo. We need to know these sex styles nigetha tote gucimenya ne tote gutu practice na njira njega na maundu mothe ni megukorwo memega. No ni wega muthenya umwe nawe Anita ugicere na andu metagwo Marvel Hills. Marvel Hills ni tour company. Mathi magucerie kundu ngurani ngurani no magutware Mombasa no maguthie Dubai no uthi kundu kuria kungi guothe mathi magucerie. Ingĩenda Mombasa iria-inĩ na ngorwo na mũndũ wakwa kama ini kwanza macumbĩ nĩ kega tondũ mwĩkaga ũguo o gũgĩcokanaga tondũ cumbĩ naguo nĩ ũtũmaga maũndũ magĩre mũno nĩ ndĩ mabundi. Thank you. Rĩu nawe thiĩ cumbĩ-inĩ oro nawe namba cia Marvel Hills hau nĩgetha magũikie mbere. Mweri nĩ tũrakũngũĩra aciari na tũgakũngũĩra aciari othe na njĩra ya gũkorwo tũkĩrũgama hamwe nao. Ĩtĩkĩra kũgũrĩra mũciari waku thimũ kuma gwa Phone Prince. Phone Prince maraiga nĩ megũteithĩrĩria ũgĩe na bei njega nĩgetha ũgũrĩre mũciari waku thimũ njega. Especially season ino ya Mothers tafadhali tuke advantage of the season. Mothers zetu tuko tukimagurira thimũ legit na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka maoko makĩgacĩra. Gutige na Train Africa. Thank you very much. Tũcokerie ngatho cia mwanya mũno ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia gũkũ nĩ Matu Jimmy. Gũkũ nĩ kuo Saimo atũtindagia. Toka kuona mĩgũnda. Nĩwe wagĩũka na tai gũkũ. Anjĩrie ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Train Africa. Gũkũ nĩ kuo Saimo mendagia mĩgũnda. Saimo mũkĩhana atĩa? Tutina kaoru. Tutikire gũkũ ground. No igo turehere CEO. Nĩ kũhobaniria. Ahobanĩirie njĩra kĩroko njĩra kũrĩa andũ mamũtũma. Anda mũrango wao ndĩ available. Nĩnjaga mĩgũnda-inĩ Jimmy. Akĩheitha na nĩ akinya. No amweterera ndĩmwetagĩrĩra.
Otiboneki nake ndu wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kundina mabundi ri ni ni njoya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Thimũ ya mbere akĩhũrĩra kuma kĩndũ thaa igĩrĩ ngirie wĩgĩtengera wĩra-inĩ mana mĩcemanio ĩngĩ hau kadhaa na rĩu ndebanga nĩgetha agĩtũkore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana. Gũkũ nĩkuo tũkana Saimo. Ndakena mũno nĩ kuona gũkũ. Gũkũ gwĩtagwo Barista Garden. Barista. Twĩrĩga kwendia mũgũnda kwanja phase 1 tũrĩkĩtie yothe haha. Na rĩu tuna Barista Garden phase 2 ĩna harĩa kĩanda. Ndiũ nĩkĩ Saimo nda tuna bo tũgeithie. Wambere njũkĩte gũkũ thengiũ mũno. Geithia customers othe at Terrain Africa. Na ndagweta ũguo deliberate tondũ customers akĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ nĩ tondũ wa customers at Terrain. No nĩ marokire Promito. Of course na erorerio the tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja. Ndĩronia nĩ ũrakinyirie matatũ ma 11. Matatũ ma 11 thiĩte mũno. Aratũrĩte matatũ ma 10 ta Kanyari. Andĩra gwatha nĩ kwenda gũkĩrio. Ndĩronia nĩ arũga. Thiĩte mũno niĩ. Facebook na nĩ yerekeire matatũ ma 10 ma Kanyari. Njũkĩte gũkũ tondũ kwĩ customers aitũ marenda tũmakĩre gũkũ. Na rĩu niĩ ndiĩ mũgũnda ũyũ. Rĩu rĩrĩa customer arĩha ahingũraga kũrĩa gwitũ construction account nĩ tũthiaga site visit. Na rĩu aya nĩ marendaga njũke ndĩonere. Rĩu ndĩramenya rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩnyonia mũgũnda ũcio kũrĩa ũrĩ no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nĩgetha ngĩone mũgũnda ũrĩa ũkĩhana, nyone nĩkũ, nyone kĩu marenda twake kĩhana atĩa na tũkĩoe details icio ingĩ. Nĩkĩo kũigua ngĩgwetha nĩgetha ũnyonie Barista Gardens It's phase 1. Phase 1. Juke nyoni ore hana. Kuna customers yeri. Mareda gwaka mugo. Kuna customer uko mareda mumakire. Mareda tumakire. Ndakira mwene mugunda ri. Ni okiatuonie. Agiokia gituonie mugunda ukiriko. Na ore okihana. Na agitwiri ore ukihana gukutirio hana atia ne kundu kuraga kuhana atia. Ningire utaru no nenda hota kwimenyera farafara igana atugo ndiramenya tukire materials. Ha ti hanene ha kuingiria. Shukuru ne dacio noro ha. Tia kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego gutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhega ake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona Simon no akinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri uguiga mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambike kwiriga na twikuonia hara kwina andu mambike kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekonda kwambiriria gwaka na nikio tukana CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we yoka site visit na yoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro tire no horo mutari horo wige mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni gukihota gwika atia ni kuona title na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no atukanite mwena rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro wenje jare ugakora red swell na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no menye ngiwa gwaka twendaga Maram kana red soil ogwo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu ingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria urakenda kurima ri to akirima ri hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinangitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikorwo na challenge ya gwaka koguo niguo tutinangitie 50 by 100 50 by 100 okay tuca gukore freehold on freehold na wagatiri ni both Maram na red soil ugo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndu agwa koguo ni turamenya wega ati utigiko kwina thina wa miako na kigiothe
customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanĩtie nao uguo ni complete uguo no twambĩrĩria gwaka at any given time security hana atĩa security gũkũ ikoragwo paramount tondũ nĩwona cukuru ciĩ haha maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ tũkoragwo na security area agũikaria okay nĩkĩ gĩtũmaga tuge wĩikario nĩwona wĩna matawa tũtingiuga tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ so nĩkĩo twahotire kũiga security ithuĩ kĩũmbe nĩ tũkoragwo na security erĩ ũmwe wa mũthenya ũmwe wa ũtukũ na ningĩ nĩ wega kuonania mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega ũguo na material citũ tũtikaigua twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ okay rĩu tũhoka moita material cianyu rĩ aya no makũmũrorera but I'm hopefully tarĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩgagĩra gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie tarĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa matigaga indo ciao gũkũ mwena ũyũ tũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa Ngũgĩ ndũngĩgĩtiga matirio gũtĩ mũndũ hutagia kĩndũ kĩake thank you ngwenda kũmũria ciũria ta ithatũ okay you are right understand atĩrĩrĩ hihi indo icio ingĩ kũrĩa tũngĩona andũ aya nĩ ndona gũkũ kũrĩa andũ aingĩ mũno makĩte materials ciao marutaga kũ no kũrĩa wea wana twĩ haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha macinga ĩrĩ o haha kũu kũrĩa andũ mararuta kagoto kũu kũrĩa andũ mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha Ndarugũ nĩ hakuhĩ mũno na nĩ makenaga mũno makĩrehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa ya gũthima weight wa ngari gũtirĩ andũ macemanagia nao koguo nĩ makenaga gũkũ no kũ-deliver direct na no arehe mahiga ambate na mũthanga na no ũrehe mahiga na mũthanga ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũrĩcoka na mũthanga ũgacoka na mũthanga angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ agũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ tarĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ wakĩona rĩu wĩ ũkuhĩrĩirie mũno ndĩna kĩũria gĩa kerĩ onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated nĩ gated no ti regulated ũguo tarĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũthandara nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi ayu awea nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi nĩ kũrĩ nĩ gũkwĩra metagwo tomi tũkwenda kũmona mwĩroreri confirm tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara tũthandara tũrĩa twaya yellow nĩ tũrĩa tũtũgui na maembe ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio mũgũnda harĩa ũrĩa wĩirigĩte rĩ ahandĩte kinya mĩkorobia akahanda maembe akahanda tũnyamũ tũu tũuga nĩ kwega mũno tĩri wa gũkũ nĩ mwega na rĩera ũngĩrora nĩ ithaa rĩrĩkũ na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ hakuo nĩ kũndũ kwega tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ some of these customers rĩu arĩa matuĩkĩte itũ na mararĩa ku rĩ nĩ makanjĩra ta thiĩ tũrore ona nĩkĩ mũndũ angĩkĩra kũu koguo ndũkũnjũragia aikaria gũkũ mateithĩkaga atĩ ndĩrathi menya iria twĩ fact finding cokia ciũria Kelly ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo macungwa nĩ mandu wega rĩu nĩndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ macenjetie ũrĩmi wa mbũri iria cia kũrĩa tũciĩtaga cia woria makarehe ngoima nĩ ũndũ wa rĩera gũkũ ũyũ tũrakĩra kanyũmba kanini rĩ in fact arenda kũiga mbũri nĩkĩo arenda ga site house then acoke aige mbũri atĩ rĩrĩa arĩ gũkũ akorwo nĩ ta December kana nĩ kĩaga kanyamũ arĩkĩrĩaga ngoima irandu wega mũno gũkũ no arĩkia ciũria ciothe niĩ ndaigua ta I think ĩno arĩ phase 1 and broti ciothe nĩ ithirĩte gũkũ phase 2 nĩ tũtigĩtie broti nini tondũ maita maingĩ ona no nyende kanie kamwe we gũkũ nĩ ũkuoya kamwe na no ngũgũtwara nĩ ndĩhaga
o kuria kwa Promito inde haguo ni ndaigire ndimateithie mateithia hiyo ngutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyu wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru okay phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau okay so broti mundu angenda broti ukwangika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa okay 713 64 22 21 iyo ndio yako no ta riu twi show-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 784 355 161 magikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri onako ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kuu kungiri ona ngicemania na angi mekwenda gwakari o riu twi guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Gerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri ke mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment ya kwira Saudia ni uramenya income yake ndikiri muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesa nini riu ni ona no wega ndagi kunyita curi icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka 1 bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro theini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gwacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona korea kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atwike mathafu macio ri taruta timu iria turakuheire twa iki atia tathie kakire taine ni umenye tara kakirite iho oya 1.5 ke we kire taru 1.5 ri ino ri ino ni 2 twasiumni ndo no kiona no kihurire andu itu kurio mere tugwikire biku yake 1.5 nikingiruta ri kwagerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta Promito ri ni tugugwethera difference yewege million imwe na ngiri 50 eno ri nituge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri eno etigarite 10-15 no ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe million imwe wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tome divide na mieri 60 alright urire ha ngiri 17 na 500 ugiongerera ka interest gaituri hauri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri 20 ona kana ngiri 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ile urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right lewe magikoma magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takauri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe etago no amikire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria million imwe ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire na akiarihage ngiri 17,500 ciongererwo interest cioke 20 kindu ni ciaririhaga ri already ena kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu wa gwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 no ani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundura twina guo mboru witagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro tondu Miami toi kuria Florida no reke tukione no reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori yake na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda no ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mieri 6 na ntwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no atoka kuhuthiria
Tarĩu ithuĩ na Budare to tũkwenda kũiga mbũri rĩ tarĩu ta icio mauga itigarĩte rĩ tũkwenda kuoya broti ta kĩ ta inyanya to tũkwenda ĩka ĩmwe ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe nĩ ũgũtũirigĩra nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mbũri ta 2 kuo icio nacio no nginya ngakũhe mbũri 2 wakĩona irio rakĩũragĩra mbũri nĩ cioneka tũthi tuone ũcio ũngĩ Machiri gũkũ nĩkuo Jimmy ĩno nĩyo ĩtagwo Miami kũringana na umĩte ku mũndũ wa Gaturira angĩmĩta Miami nĩ Miami atĩrĩrĩ tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ ithuĩ anga tũkuoya ũyũ nĩguo mwega ũyũ nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko ũyũ akĩrĩ nĩ mũhiki ũrĩa wĩ riko ona tũgeretie mũno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yes ũyũ anga nĩguo tũkwenda ũyũ rĩ ũyũ ndona tarĩ gũtũ no na nĩ mũhiki nĩ mũgũnda mũthaka nĩ kũndũ kwaraganu wega na nĩ kũndũ gũthondekete jirani wakwa akoragwo arĩ mũgĩthi mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa haya reke ngũtarĩrie mũgũnda wega twĩre mũredi twakinya kũndũ gĩtagwo Miami Coast tũkwĩte nĩ tũgũka gũkũ twĩna CEO wa Terrain Africa na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũramũtwara nĩgetha one project ciothe cia Terrain Africa iria kwota kuona kahinda gaka mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa mũgũnda ũyũ rĩ mwena nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ mũkawa wa Miami wĩ haha ũngĩthiĩ kũrĩa Florida kũrĩa wanjĩraga athomeire mwamwĩtaga Miami no rĩu tondũ mũtangathi witũ na mũmemerekia no agaturire agĩtũra rĩtwa rĩu nĩ Miami tũkiuga tũtigũgĩkania nake nĩguo twĩtaga ũngĩra kuma kũrĩa guothe tũma bara mũrimũ nĩ ũrĩ marũngo ĩni ũrĩ marũngo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake nĩ gũthiĩ gũtathimagwo twĩna macukuru twacemania na arutwo matiragĩtũhĩtũka haha andũ aingĩ na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi arĩa andũ mena maũndũ mao nĩ andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩkuonania andũ acio ti ngirinde mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ mita 9 mita 9 nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ heiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩu ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩu mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩendaga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũrĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Manita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩu nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua nyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkũ ona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩnũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio no angĩre kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja-inĩ ũcio rĩ rĩu ndũmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister ĩtagwo Joy
tu atero ndi aikara kuri America ngoja miene Orire gweta America riri ona ni witu na tutagitainwo andu othe America na itu othe na my sister ungi wetagwo Wambui aika Boston yele no Wambui witu ni athamire athi kuri New Jersey ndio na Ibrahim wabeta kuga mutumia wake ni mwana wanyu riu no tuge atiriri no tuge anyita we Jimmy uri ndatiga no horo ucio ni ndenda kwendia broti ni tuge mbona ni twaka kumia mikot twina cia 50 by 100 ni kundu kwego tugo Jimmy Origa ni kundu farafara cithondeketwe ka ni kundu kuigana ni wega kwina farafara kwina thitima mai no amona haria Jimmy me hari ugu kumuno kuingiria mai na cia ici turendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondu nguge ni uria turendia ri wagura cash ni 350 okay we ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca cash ni njui na kiongi riu utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni to matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce neri mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui marihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarigia 420,000 yes niwe marihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigera na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke that's very nice ucio ni ndu mwega muno ndakwenda muno baby eno ni ndamienda muno na tondu ngugita haria kianda ndirekei tukana guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matuta ni uramenera uri kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations Terry in Africa na ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathi na kuri ni hinde twamenya kuri horo utigari guku this is very nice good para materials na mai ndio cyo turana Terry naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atiriri mugunda ucio uria wikarite wega ri nundu wa bara inya ri ona ithu tukiutinangia tugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngika guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tuga iwanja igire barabara bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay, very good congratulations thank you Oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio broti turenda nigetha otugu weru aria mekura guku ko ni kwenda gwaka wa mbere Promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho thank you